twina ria uri gwitwo Bwana Rũa na tondu kwenda kuria mahinda ndrenda DJ Dibul aini tondu twinao na tulikwenda magaithania tondu tukire kuomboreza muthamaki wa wini gwenda megoka ku introduce na rwimbo uria muiguaga gitiguo nake DJ athia tuthimeire uguo moke mafuatanite kuringana na uria mahana unginyambiriria na andu a gospel no tukorwo twihega tuituthiete uguo karibu sana Dibul kidogo Horia Jetekeria Bwana Koge Jeteria andu ayo othe igongona na kuruguria rwimbo rwa tuinite na Regina rwa Ngai Mutheri Sade ino eroka Dumberi Stadium kwambiria thaa 8 kuingira tugathe Ngai hatari marihi niguo njoki mukuru DJ ile wikira Rugama na iguru Rugama everyone rugama Mundu mwenda kuhariria Ocio muthine kani Weka volume hapa bwana Ocio dasetwo ngoro tupatie volume ya mic we ina wa gutoria ni uria umaga ngathini tiga gweterera opinioni oya guoko kumundu oya mwena thasi ya Ngai ino gige kwenda mundu tupatie volume Totoraga me kweonia ona nige kweina ino gige kwenda mundu Oh Jesu umirie amenya koya ciaritwo ni Maria na Yusufu na Maria ciaria kawaida era nuwe ni ndungata maga de koro gutheka makerana ya karide titae na ya kafuti oya moko meri totorange me kweonia kama mwena thasi ya Ngai andike ino gige kwenda mundu Andelawe Totoraga ni kweomia ona nige kweinya ino gige kwenda mundu Wanje koe ino totoraga maundu maite ende yoradeka ni kuriurahira ende yorabata koroka no Ngai ni mwega nyashekagia kite keune kemera na no gigutia wabereria kende keune kemera na no gigutia wabereria kende Haya tafadhali technician tuongerere thauti ithi muno na tumatuboeke arafu ni tondu wa DJ ahota gwikira aini othe ukai othe nigetha DJ ahota guthaka kaburu na wekwiriria DJ Dibul hau nao aini othe moke ucoke utwe volume tutige kuboeka tukire go celebrate rigid ana nginya toine turia sanja mukuru aikora we muini na we guku itakira guka haha mbere othe a gospel na muthungutho nigetha DJ akorwo na ihinda ihuthu ria kuhota gwikira muini next tutikae gwita mundu wi parking acoke angigakinya haha tukorwo twina ihinda iraihu koguo aini othe itakira iguka haha aikorwo wi guku muini wothe ini very good haya DJ no amwira muikare thĩ we rugama tuine we simama tuimbe aha Oguza mic wewe unarancho pande na ujikarire age kama dafu mawe dola nile umwendete na guo para amoro ele otoka wa moele konyitanira na getuge Ngai Mutheri arona kore anyumete kone Ngai Mutheri tarare akindete kone Ngai Mutheri ona kore andiradi
na no wega nä tå kä re na ithuä nä getha tå kä å mä rä rie bamä no ya rå na tå mere atä maå ndå mothe mekä kaga kå ringana na å rä a Ngai ekwenda na gå tirä må ndå ona å mwe må ndå å gwä two Kogä å ngä hota kå rå gamia å rä a Ngai abangä te Sande tå tikä rä kå rä a Ndumberi nä å ndå wa Ngai må theri ĩni very good
Next.
Estamos cara a cara. Me tiene mérito,
Wapi makofi ya Wajasari? Mtoto wa nyoko. Wajasari. Mtoto wa nyoko. Akienda wakinya, ende kuona ndio sawa. Irenda oruga ina menye iliorega. Owa maigio sio tiondo. Ende moeira wajagene guru ni ore. Ende moeira wajagene guru ni ore. Wajasari. Wapi makofi ya Jesse Gatuturo? Mashete. Ogo. Hallelujah. Nenewa kuwa maisha ngorora kwa. Kikunengera yote yakaikumi. Yura kwetele ide yori wadi. Ayo binye wa seja yori wadi. Ayo binye wa seja yoker yape. Mando bisa. Nĩ mwĩkire wega mũno rĩrĩa wagũka gũ-support rũa na kũnyitĩrĩra rũro na rũa. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra, na gũtirĩ kingi ũtako, niĩ nĩ niĩ kingi waku, ona wahoywo tũmaĩ Mashete. Haya, wapi makofi ya Waithaka Wajori? Ekumonya wendo wakwa itona merivita noga anyona ngora kainaina nadina bonaga wakana anyona ngora kainaina nadina bonaga wakana. Juma, beda siria de boikiai, e moto ara vito gesagi, kapona ni na siari,
Demoto alevito hesagi Namona miena diari Vina mungkin watu alaya Matau gare akira ingoi na kyoke kiubia Tane gogi na kyoke kiubia Tane gogi Wapi kelele Opana otaitura Ire gadara minaba Ira matumani de Ukivale okomanina Makerera Kaye Wani okema onokia Makerera Kaye Wani okema onokia Wapi makofi Haya Kotoira gokea Nano matukai no are mwanyango Takarigamia Nere atuatiganire Wale wali komi Wali wagatatato Mwapambo etoku Wali wagatatato Mwapambo etoku Wegeji wagadori Wegeji ganire Eidene naremiro Nekere wareire Wegeji peshiri Nageji ganire Tako bisi makeria Dage nyori gandere Tako bisi makeria Haya DJ Dimur kidogo kawaidaka Ndirenda tutuma waidaka ngeithie tumuri atugeithirie u Atugeithie u Tutware ngeithi cia mafanu macambiki Haya DJ Ndenda nigetha tuthie hau hangi twina aini aingi muno na nigetha turikie na aini itakirai ndagika imwe ukai ndagika imwe tu ni tondu ni mukire ukai na ihenya turonyitere hau Kajim ni tondu wa nyimbo cio kuingiha ngwendaga o mundu atugeithie na ndaga tutikota kuina o ritwa tu na rwimbo gwete tu uria rwitagwo turikie Saseni nditagwo Shiko Baby ndimainire Shiko part 2 koge hena aini anini muno aingi aria acio muga matire maritwa na mambiriirie ikinya rimwe uguo acio angi mena maritwa makinyite mahe chance tu tondu ni mokire nikio ndamwita na ihenya nimaheo handu nima njitagwo Shiko Chepchumba ni nyinite athuri ni andu bata ona gukira thahabu na tondu ndinendero na wakwa riria ngagia ndamumenyerera ta iria riri riko andu aitu no nie njoe maria ngereire ndi muiritu single. Thank you. Haya heno ngi gutire mundu twaima mweke haya amurega jekera yugo guoko korona nyona itagwo Sibiri ineta rwimbo rwitagwo Ruse kwaria mawe Ruse nare mukabene bendo le wasuhia nongwiriragiria ciana we waithato ngari yakuna njerui nyandika ndeta ndereba wone andu kerira maite magari yo yaku ndereba ni mundu ungi ni acenjagiria ngia kana gutuiria bara nyandika ndeta ndereba wone andu kerira. Thank you ndereba. Ena ndongireta go saitani akwende ndimutirio hanini Ruse kanini ukaragwa we sawa na sura yaku nayo ni ya malaika na thaka waku na wakuvutia mitugo yaku neta ya saitani wegethie tunanagire bara saitani akwende kana kume ikuhe kana wethie Ocio ni wagataka Sama poetina na mo, tigana na mo, monake.
ide matemático rebete diga wito seho ratakoma ide matemático rebete diga wito seho ratakoma Jitagwo Njeri wa Gatanga gakuinira rwibota ni mamohiki muthaka hana ta thinema wa Gatanga wa Gatas. Aya, thank you Njeri wa Gatanga. God is good all the time. Mimi njitagwo Ngina wa Kenyatta nyinite mbeca na gakoinira password wendo nigo wanyingirire ngoro thinie ugituika password ya ngoro yakwa baikirwa ni marata wakwa muno na pole sana Mike. Asante. Aya. Murenga. Baby, okia rogo le mo ukaigwa ngoro ya kuwe ai tore we okunete wendo ukaigwa we heaveni ke wendo ke oki matona ni we kuria matimaga ne advantage ya wendo. Thank you. Advantage ya wendo. Urega amare choma kwa titagwo Vigi na Njeri wa Wanganagu ugite ku represent Fafa. Thank you. Njeri wa Wanganagu, asante. Bwana asifiwe. Muriega. Haya. Njitagwo Kanisi Kare makuma Karatina. Gukite ni tondu wa rua. Thank you. Asante. Asante. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Peter wa Rũkenya ngũinĩra rwĩmbota mũgate wa ngano na njoi ya mũtha nĩ tũharĩrĩirio kĩrugo-inĩ gĩkĩ tweũkĩre mũthaka mũrata wakwa nĩ mokĩre mwega kũrĩa nũmĩthĩ maitho maku mahanaine ta mandutura makĩonerwo neti-inĩ yo wĩhumbĩte thiũ. Ũyũ nĩ wa gwitũ na nĩ wa harĩa Nyamang'ara. Asante. Ũyũ nĩ wetu. Thank you. Saseli amarĩtwo njĩtagwo Anita Bito na rwĩmbo nyinĩte rũrũ tanjĩra ũnyendeire kĩ citiwanie tanjĩra ũnyendeire kĩ ndĩkĩmenyerere. Thank you. Anita Bito. Muriega. Njĩtagwo Keva Evans ngũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo gũkonyorwo ngũina rũrũ kĩrĩa kĩiyũire ngoro gĩkũyũ-inĩ nĩ kũragwo kanake indo igĩrĩ gatũgia hĩndĩ ĩmwe gũkonyorwo na Joyce cia ibango ndĩrarigwo ndaite kana thiĩ kũ gũtecenjia nĩ matũhatĩka-inĩ Ngai Baba oima tũiguĩre tha gĩkũyũ-inĩ arũme twakũhoya. Thank you. Gũkonyorwo. Thank you. Njĩtagwo Kamũthamaki na hamwĩre ndĩ mbacara njĩtagwo Kamũthamaki Ngai amũrathime. Thank you. This is DJ Dick Bill.
mwamenya githe tiguo tukire kunyitanira hamwe na Rũa tumumiriria ni undu wa gutigwo ni dadi wao koguo tukuhoya mwathani amahe gikeno ni tondu dadi guthia arathire no guthiaga ona ithu no gutwerekeire githe tiguo wigaga giraga na weyo giraga maithori makoima riu Rũa araririkana dadi wao pole sana bwana Rũa tuko pamoja asante. Thank you. No ngorohetetie muno na nikio itekwenda gutiga muini o wothe etamuhete kanya atire mundu twahingiriria ndakauga ni twaguikia ja nigetha turikie pio nigetha tuhe Mr. Garoia na Wonderful ma DJ mareme haha tona muthaka nyimbo cia Rũa na MC ukai na ihenya ndeka igiri ekoro DJ kana we MC tukire go celebrate a reject